Hĩndĩ ya gũkũngũĩra arutwo 31 arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũtereba kuma mwena wa Nyangatĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko, mathomo maya makĩrũgamĩrĩrwo nĩ MCA wa wadi ĩno Kenneth Mwendia Ndambĩri. Some of the options unatumia rate 3. Kũringana na Mwendia, rĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa mathomo maya kũrĩa mbeũ njĩthĩ aya mahetwo license cia kũmahotithia gũkorwo barabara-inĩ na megwatĩre mawĩra. Kuma rĩa devolution yambĩrĩirie ĩna mĩaka 10 na tũtirĩ tuona ũndũ toyũ gũkũ gwitũ Nyangatĩ ward. Kũrĩa kũngĩ nĩ tũigagua ayuthi nĩ moyagwa makathomithio, no mĩaka 10 ĩthirĩte tũtirĩ twaigua. No ĩno tribu ĩno ya Mheshimiwa Mwendia Ndambĩri nĩ aretĩkĩrie gũtwara ayuthi amarute barabara kũrĩa maikaraga, na kũrĩa maikaraga o ũguo meteria maũndũ matena kĩrĩgĩrĩro, aramareta kĩrathi, aramothomithia ũboro wa ũtereba, aramabe skill ũguo nĩ mekũbota kumagara na methere kĩndũ. Ũndũ ũcio tũkamwĩra nĩ wega na akinyĩre oba. Mwendia augĩte namba ya mĩtino barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Mwea nĩ gũkorwo ĩgĩcoka thĩ angĩkorwo ahũthĩri a barabara ĩno nĩ megũkorwo na ũigĩrĩki na marũmĩrĩre mawatho. Tondu ungĩrũthia most of the accident iria ikoragwo happen Kenya ĩno itũ nĩ ũndũ wa carelessness, na 80% gũkorwo andũ me careless nĩ tũmĩkĩte sure atĩ ciana ici kana youth ya marathomithirio na first phase nĩ megũkorwo na nĩ mathomithĩtio o kwĩgana gũkorwo makĩbota gũtwara ngari barabara carefully, na all the knowledge gwĩciria menayo na gwĩciria maumĩra barabara tũgũkorwo na the best drivers kuma itũra rĩrĩ rĩa Nyangatĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya magĩkenera ũteithio ũyũ kuma kũrĩ MCA wao, maugĩte rĩu nĩ mekũhota gwetha mawĩra. Tũbana ta youth kuna maũndũ mingĩ tũbatiĩ gwĩka as causes no mwena wa mbeca kana kwenera ũrũ nĩcio tũtarĩ, no mũtongoria nĩ tũteithĩtie na gũtũhe kanya kau. Tũbana ta tũrarĩ student 31 na tukenete. Sana ukiendesha gari usiku na usidrunk anything, na watu wa follow zile instruction waliambiwa. Watu walienda shule kusoma, so kila kitu yenye mtu aliambiwa afuate akienda kwa barabara. Watu wasiona ati juu wamepewa ruhusa ya kwenda kwa barabara wanaweza peleka gari mbio, hiyo ndio inatuma accidents zipatikane. So watu wa follow instructions. Ikerekari ya keri ya mathomo maya rĩgĩtanywo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, Mwendia akiuga arongoreirie gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ya 50. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ tũkĩte kũbeana kĩndũ gĩtagwo interim. Kwĩna program twambĩrĩirie ya gũthomithia ciana. Rĩrĩa twekaga siasa nĩ twerĩire ciana kana mbeũ njĩthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩma empower, na rĩu nĩ tũrambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo phase 1 ya ku make sure atĩ andũ aya nĩ magĩa driving licenses. Tabara kwĩragwa mwana ndũkamũbe thamaki, mũndũ endaga kũmũbe ndwano nĩguo athiĩ akethere thamaki. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyangatĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.